Maria tukuhariirie Inooro Thaa Ithatu. President Ruto kuruta watho wa gutariria mawira ma maabitha matiganite thirikari-ini yake. Atwire kana ni mbara kana ni thayu. Na kiria turera governor ni etikire gufuata watho. MCA akiambu koria governor wa Muchoki etikire kurutirania wira nao niguo muigi utaitheke. Na muigi icigo-ini cia Kangema na Lari kuruta moni iguru ria mahuthiro ma kigina kia NGCDF. Tariki kenda mweri wa mbere kana mweri wa Januari mweri wa Mugaa mwaka wa 2023 tugocokire ngatho cia mwanya ni kunyitane na ithuĩ tukumenyithia maria mothe mahanĩkĩte kuria guothe mahanĩkĩire Wangari wa Macharia turateithania nake ukumenyithia maria turi nako ari mumemerekia witu na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko anajitaga Muriuki wa Muchoki na tukianjĩrĩria President William Ruto ni arathaũrĩte na kinyi na gwikira kirore watho wa wabici itiganite thirikari-ini niguo kumatia utungata wa muingi na guthengia ngurutano utungata-ini. Wabici ya munini wa President Rigathi Gachagua niyo iritongoragia mihango ya kurehe mogaruruku ruhonge-ini rwa kahua. Riri wabici ya munene wa minister nayo ithathaũrĩirwo wira wayo oro hamwe na ministry itiganite. Julius Kareithi wa munene ni waratuhingũrĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ na riboti ĩno. Mwerekero uyu wa watho wa President William Ruto wigi mutaratara wa murutire wa wira wa afishini itiganite thirikari-ini ukite thikoni ni thutha wa kuinikira gwake omono kia ndundu ya maminista na atongoria angĩ anene thirikari-ini mwena wa Nanyuki kionereria kiamumirira ma mbere ma maria maraciriirwo kiomano-ini kiu. Kugerera watho uria wikiritwo kirore ni president athathaũrĩte na njĩra njithiranu wĩigĩrĩrĩki wa wabici itiganite o kuma yake ya munini wake ya munene wa maminista ya mutongoria wa watho wabici cia ministry itiganite na honge ingĩ thirikari-ini. Mogarũrũku-inĩ maya wabici ya president ihokeirwo kĩbarũa gĩa kuruta mwerekera wa utongoria kũrĩmĩra ũrũmwe wa bũrũri kũmũrĩka honge cia ũgitĩri gũtabania mĩcemanio ya ndundu ya maminista gũtabania mĩcemanio ya igomano cia thirikari nene na cia kaunti oro hamwe na kwamũra maminista gatagatĩ-inĩ ka mawĩigĩrĩrĩki mangĩ. Kĩbarũa kĩrĩa gĩthukĩirwo wabici ya munini wa president nĩ hamwe na kwarĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere ngwatanĩro-inĩ na anyiti itemi ya mabũrũri ma nanja gũtongoria ciikaro cia kamĩtĩ itiganĩte ndundu-inĩ ya maminista kũmatia ndũgũ gatagatĩ ka thirikari nene na cia kaunti kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya gwĩka ũgarũrũku rũhonge-inĩ rwa kahũa oro hamwe na kĩbarũa kĩngĩ kĩrĩa munini wa president angĩthukĩrwo nĩ president. Nayo wabici ya munene wa maminista ĩthukĩirwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra kamĩtĩ ciothe ithuthuragia andĩki a karu ministry-inĩ ciothe gũteithĩrĩria president na munini wake kũiguithania na kũramata ministry itiganĩte hamwe na wabici ingĩ nene thirikari-inĩ kũruta wĩra ũrĩa ũngĩ wothe angĩthukĩrwo nĩ president oro hamwe na ciĩbarũa ingĩ. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yarũmĩrĩra watho kĩhinyio wabici ya munene wa watho ĩthukĩirwo gĩbarũa gĩa gũkinyanĩria gatiba ya bũrũri gũtara thirikari ciĩgiĩ watho kũruta ũtarani maũndũ-inĩ marĩa marabatara gũturwo kĩwatho gũthĩngĩcĩra watho wa ciama na ithurano gatagatĩ ka wĩra ũngĩ. Watho-inĩ ũyũ honge igĩrĩ nĩ ciũmbĩtwo ira nĩ hamwe na rũhonge rwa ũtungata wa mwĩrĩ na rũhonge rwa ũtungata wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Kareithi wa munene. Amemba erũ a commission ya ũgai wa kĩgĩna nĩyo CRA o hamwe na a kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yamũrĩtwo gũthũrima mĩikarĩre ya maabitha a borithi nĩ moete mĩhĩtwa ya kwanjĩrĩria wĩra. Mĩhang'o ĩno ĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome kũrĩa othe morĩtio makinyanĩrie wĩra ũrĩa mehokeirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Amemba aya mũgwanja erũ a commission ya ũgai wa kĩgĩna arĩa marĩkĩtie gũthũrimwo na kũhĩtũkio nĩo mambĩrĩirwo mĩhang'o-inĩ ĩno ya kũnyua muma wao wa wĩra. Mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩno ya CRA kĩamũkĩra amemba aya nĩoete mweke ũyũ kũmatarĩria kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao ũgai-inĩ wa kĩgĩna gĩa thirikari. The task of sharing revenues is a very political process. It's very technical on one hand, it's also very political on the other.
you're going to have to strike a very good balance between the two. No matarĩirie bata wa kũgĩa na ũiguano mwega na honge cia thirikari ta mbunge kuona nĩ marĩ mabataraga mũno ũkinyanĩria-inĩ wao wa wĩra. The relationship you'll have to craft with the National Treasury, which incidentally is a member of the Commission, is going to be important. So, by that order, the National Treasury, the two houses of Parliament, but you have other very critical stakeholders, the Council of Governors. In your hands lies the protection and realization of one of the most transformative features of our 2010 Constitution, to ensure that there is equitable allocation of resources. Aye. Onayo komishoni ya mwanya ĩrĩa yamũrĩtwo gũthũrima mĩikarĩre ya maabitha a borithi bũrũri-inĩ magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga no mehĩtithĩtio kwambĩrĩria wĩra wao. It is our hope as a task force that the deliverables from this assignment will form the basis and the impetus for the current administration to implement its commitments to the stated police and the prison reform. Kamiti ĩno ĩrathũrima maũndũ megiĩ maabitha a borithi a ũtungata wa mũingĩ na arĩa a njera ĩrongoreirie gũteithĩrĩria thirikari kwagĩrithia ũtungata na mĩikarĩre yao. We look forward to engaging the leadership of both the National Police Service and the Kenya Prison Service, the two institutions that are core focus of our assignment. President William Ruto akiamũra kamiti ĩno augire hake kĩũmbe na ta mũtongoria wa thirikari nĩ eheanĩte gũtigĩrĩra nĩ acenjia ũthiũ wa rũhonge rwa borithi na gũtigĩrĩra nĩ rwatĩĩka. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tũtware kaunti-inĩ ya Kiambu gũkũ na kuma MC ya mbunge ya kaunti ĩno nĩ morĩtie Gavana Kimani wa Matangi etĩkĩre kunanĩra njũng'wa nao nĩguo mathugunda kĩhonia gĩa gĩthagathago kĩa ũgai wa basarĩ. MC maugĩte atĩ kwaga ũbacĩrĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ aikari a Kiambu nĩo megũthĩnĩka arĩa makoretwo makimarĩra rũhĩ rĩrĩ thukuru cierekeire kũhingũrwo na nĩ megũkorwo magĩthingithĩrio mĩtũrĩre yao. Ona kũrĩ ũguo nake Gavana wa Matangi anyitĩrĩire atĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa basarĩ ndũkuruhanĩte na ofici ya MCA na wĩra wao kũringana na ũtarani wa mũgayania wa kĩgĩna gĩa thirikari nĩ gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ toria wa Werũ wa Nyambura anatarĩria. Kiroko kia muthenya wa Jumatatu nirio MCA 60 arĩa mathurĩtwo kaunti-inĩ ya Kiambu magomanĩte ofici-inĩ ya Gavana makĩenda gũthererio gĩthagathago kĩrĩa kĩrigicĩirie ũgayania wa kĩgĩna kĩa basarĩ kĩrĩa thirikari hĩtũku yagathĩkĩire ciringi mirioni 100 no bajeti-inĩ ya njoherera igĩkwambatĩrio nginya ciringi mirioni 200 ĩndĩ maticemanĩtie na Gavana ũrĩa ũrokete ofici-inĩ ya Minister wa Ũkui kwarĩrĩria mĩbango ya waki wa barabara kaunti-inĩ. Na kĩrĩa tũrera Gavana nĩ etĩkire gũbuata watho. Basarĩ okorwo nĩ ikũheanwo gũkũ Kiambu County reke iheanwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Inafaa tupate 80% every ward, 85%. Na yeye abaki na yake. Sasa yeye anataka kutupatia 0.9% ambaye hata haiwezi kututoza. Tutiũkĩte gũkũ haro, tukĩte kwaranĩria nigetha tugitĩre bara. MCA manyitĩrĩire atĩ mũthingi wa ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ ũrĩa Gavana Kimani wa Matangi arĩire ndũrĩ na ihoto cia watho makĩria rĩrĩa fomu cia arĩa magĩrĩire kũgunĩka ciraheanwo nĩ wabici ingĩ nja wa iria citambũrĩtwo nĩ watho igũrũ rĩa kwagarara woni wa arũgamĩrĩri a wodi arĩa nĩo mũgambo wa mũingĩ matũra-inĩ. Maybe hajuangi kwamba anafanya na illegal groupings hapa Kiambu. Ili kutoka hapo tukiona bado wataendelea na kufanya na wale kazi, sisi kama wabunge tuko na sheria yenye tunaweza tumia kuhakikisha tumefurusha hao watu hapa area ya Kiambu. Tondu riu tutingetekera kuhurwo mashinani na ithuĩ tuoka goko ndangĩtũhe solution. Riu oe mweke oere andu a Kiambu ongirwo nĩ kũruta wĩra na ithuĩ tũrute wĩra
ogirode kohota kuruta wera na ithwe atwere omothe na ere andu a Kiambu. No ndumiriri-ini kuri nyumba cia mohoro ruhonge rwa ukinyaniria thirikari-ini ya kaunti rugite ati gavana ti kwagarara aragarara ofici ya MCA. Ndumiriri ino yugite ati watho wa basari wa mwaka wa 2014 uria MCA maretetera naguo wa matuite amemba kamiti cia ugai wa basari thiini wa wodi matari no hoti wa guikia kura cia kuhitukia matua o mothe ona gutuika ofici ya murekereria wa kigina kia muingi yaugire matingeikara kamiti-ini ici na wira wao ni kunyabara uhuthiri wa kigina giki. Gavana wa Matangi augite ati watho utangicenjia kamiti cia ugai wa kigina giki wodi-ini iria irekwo mogaruruku nicio ciagirire kugaya kigina kia basari na MCA marute wira wa uthurimi undu uria MCA mang'ethanire naguo. Kamiti cia basari itiratuika gazetted turanie tungihiuhia uhoro ucio atia niguo mbeca icio iheanwo ni tondu watho ni very clear ati kamiti ciagirwo gukorwo kuria wodi. Njukaniriro icio cigithiaga na mbere MCA manyitirire ati no nginya gukorwo na njira cia thayu na cia kuiguana cia kunina ithagathago ta ici Kiambu angikorwo itanya ria gukinyaniria ciiraniro cia kambeini cia uthii wa na mbere ihinda-ini ria mieri 55 iria tigarite ikereka-ini riri ria wathani ni cigukinyanira. MCA abunge ya Kiambu makiria 60 aria mathuritwo kurugamirira wodi manyitirire ati hari ona ihinda riiganu ria gucokia rui mukaro no maundu mothe maringa ihiga marauga mekuhundukira njira ingi cia kunina mbu ya Kiambu. Ngiribotera Inooro TV kuma ofici-ini nene cia thirikari ya kaunti ya Kiambu, njitagwo Waweru wa Nyambura. Tukiri na mwihoko ni gukorwo na uhoreru utongori-ini wa kaunti ya Kiambu kungina kuo abunge kuma icigo itiganite matinda mihango-ini ya kwamukira mawoni kuma kuri muingi iguru rigie uria mangienda kigina kia ukuria wa matura nikio NGCDF kihuthike hari kigina kiria kirekereirio abunge matanyitwo kwamura na kugayania gicunji kia 33 hari igana kuri basari na gicunji kia 47 hari igana kigairwo mitatara itiganite uthii wa na mbere matura-ini toria Charles Gikuga wa Muriuki aratariria. Arugike o makindire no mahikie muingi matura-ini no mathiete na mbere kwiyumiria kuruta mawoni mao ciegie uria kigina kia NGCDF kiagirirwo ni kuhuthirwo na mitaratara ya uthii wa na mbere. Aikari amwe magiteta kuona kigina kiria abunge magairwo gitirahingia mabataro mao. Ira heno cia CDF stingigana maundu mau mothe no riu thabari ndaya yambagia na ikinya rimwe koguo hau hanini no hambiririo hau hangihetanagirire. Turenda o barabara ciaku kana irakorwo ni MCA kana irakorwo ni governor kana irakorwo ni MP ithuĩ barabara no cio twina bata wacio. Kigina kiria kihetwo MP gitingihota kuigana guthondeka barabara na guthondeka maundu maria mothe turenda tondu ni turi na maundu maingi ni turenda mai ni turenda barabara na ni turenda nginya macukuru tuthondekerwo. Kuringana na mubunge wa Rarimburu wa Kahangara arauga kumana na gucerehurwo gwa kigina giki na uria kirarekererio matanyite kwanjiriria na mitaratara igie githomo niguo gukinyaniria mutaratara wa CBC na niguo kuhotithia macukuru gukinyaniria mubango uyu magigacoka kugacirithia mitaratara iria ingi ya waki wa barabara ugitiri na mangi ma uthii wa na mbere. Twenda kumenya uria githomo kingikorwo gigiukira na tondu oco twina CBC twina andu aria marekire ciria kire class 6 aria already marathie thiini wa junior secondary kuo twina wira muingi tukuruta thiini wa macukuru makiria gwaka indo ta laboratories na maundu ma muthemba ta ucio thiini wa constituency ya Rari na tuthiete tukiongagirirwo maundu megie ugitiri na koguo mbeca nyingi tukorwo tugitwara kuu uguo na tutigirire ati andu aitu ni makorwo mena usalama wa kuiga. Kuringana na mubunge uyu abunge mari na mubango wa gucoka cikaro-ini ciao niguo kigina giki kiongererwo kuma gicunji kia 2.5 hari igana nginyagia gicunji kia 5 hari igana kuringana na ugai wa kigina kuma thefu-ini ya kigina gia bururi. Hari 145 but they go into projects again 65 million per year. Na koguo ungirora mbeca icio nini kuringana ona ungirikiria maundu maria uraheo within one location for example ni maundu maingi
mbeca icio citingĩigana ona gũtuĩka thĩinĩ wa mbunge no tũracukuma tondũ tũrenda ikinye twambĩrĩrie kuoya tuoyaga 2.5% of the total budget ya thirikari no tũrenda tũkinyĩrio 5% na nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna mbeca cia kũigana. Nakuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema arutani anene a mathukuru ma secondary na ma mũthingi nĩ magĩte na kĩgomano na maabitha a wathani wa matũra na mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi nĩguo kwarĩra tabarĩra citiganĩte iria mangĩenda ciĩkwo mathukuru-inĩ kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra. Mũmbunge wa Kangema akiuga mĩtaratara ĩrĩa ĩrarũmĩrĩrwo ya irathi njerũ cia CBC ĩbatiĩ gũtigĩrĩra thukuru iria cina irathi citarahũthĩka nĩ ciamba kũhũthĩka na junior secondary. Sakiura tondũ nĩ rauga ciana thukuru iria itakinyĩtie ciana 45 itware thukuru ĩyo ĩ hakuhĩ. Na utaru for example ingĩheana example ya Holy Rosary na ciana nyingĩ mũno no ndĩrĩ na nginya ground expansion no Kanya-inĩ primary nayo ndĩrĩ na ciana cia kũigana ĩna irathi ta 10 itarĩ na ũndũ ireka no nyende thirikari ĩcirie ũrĩa tũngĩtwara junior secondary school kũrĩa kwĩna infrastructure tũmenye kana nĩ operationalization tũgwĩka cia administration. Augĩte kĩgĩna kĩrĩa mamũkĩrĩte gĩa tabarĩra cia ũkũria wa matũra gĩtiraigana na ũguo agĩtarĩria bata wa thirikari kũrekereria kĩgĩna gĩothe nĩguo tabarĩra ciothe cikinyanĩre. Thirikari nĩ rauga nĩ release around 2 billion which is not enough. To billion igĩrĩ ũngĩgaga rĩngĩ tũkũnyita between 7 and 8 million iria itangĩigana na ũhoro-inĩ wĩgiĩ bursary. Nĩwona nĩ marenda twĩke ũhoro wa junior secondary school gwĩkĩra infrastructure gwĩkĩra ũhoro wa renovations. Mbeca icio tũtingĩhota gwĩka ũndũ nacio koguo no twende thirikari yongerere mbeca iria ĩrarĩrĩci kĩgĩna-inĩ kĩa mbere thĩinĩ wa NCDF makĩria mbere ya mweri 20 tuone ũrĩa tũgwĩbanga na bursary ciana iria ikũingĩra na tuone ũrĩa tũgwĩbanga na gwĩka renovations irathi iria tũgũconvert to junior secondary school. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kũngĩna kuo mũnini wa president Geoffrey Rigathi Gachagua nĩ orĩtie Akenya magĩe na wetererio na kũũmĩrĩria mathĩna marĩa marĩ kuo kuona kũrĩ na gaceneni ka maũndũ gũkorwo makĩanjia kwagĩra matukũ megũka. Akĩaria na njĩra ya mwanya na ceceni ya Inooro TV tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ mũnini wa president augĩte tũgĩkinya mweri-inĩ wa gatatũ kũrĩ na mwĩhoko atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ ũkwanjia gũikũrũka. Wambui wa Macharia no ĩno riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Kumana na kwambatĩra gwa thogora wa indo, Akenya aingĩ makoretwo magĩteta kũhatĩrĩrio nĩ mũtũrĩre. Ciũria iria aingĩ makoretwo nacio arĩ rĩrĩa thogora wa indo makĩria cia kũrĩa ũgakorwo ũgĩthiĩ thĩ. Akiaria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ ceceni-inĩ Inooro TV, mũnini wa president Rigathi Gachagua augĩte mĩtaratara ĩrĩho ya gũtigĩrĩra Akenya nĩ mahũthĩrio mũtũrĩre na njĩra ya kũgũithĩrio thogora wa indo ta mũtu. Gwĩtĩ tondũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno rĩ, twambe tũgũre mbembe. Twagũra mbembe twetia mbembe rĩ, cia mbeca ciĩ thĩ. Ithĩo mũtu wambe ũgwethe andũ mahũmũke hanini kamũira tũgethete mbembe citũ. Koguo ngwenda kwĩra andũ tũkĩrĩ kũguo nĩ gĩkũhinga na twĩna itanya atĩ gũgĩkinya mweri wa gatatũ mweri wa kana ũrĩa tũrona na ũrĩa tũbangĩte bei ya mũtu nĩ gũka thĩ. Mũtaratara wa thirikari wa kwambĩrĩria kũheana bataraitha ya raithi akiuga nĩ njĩra ya gũtigĩrĩra thĩna wa ng'aragu ndũnecokera rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Njĩra ya kũgũithia bei ya mũtu na ya irio nĩ kũgetha irio cia kũigana na nĩkĩo tuoka twoire handũ ha mbeca icio cia kũgũithia mũtu tũragũra bataraitha tũrahe arĩmi nĩgetha mekĩre irio ciao iciarĩ irio nyingĩ bei ya irio ĩgwe thĩ. No amenereirie arĩa mehokeirwo honge itiganĩte cia ũrĩmi ta kahũa, iria ona macani thirikari-inĩ ya nahau kabere, akiuga nĩo matũmĩte arĩmi makorwo makĩhinyĩrĩrio nĩ tũrĩa nĩme, ũndũ ũrĩa augĩte ihinda nĩ rĩkinyĩte arĩmi magunĩke na thithino yao. Andũ arĩa makoretwo thirikari-inĩ nĩ ahũri a biacara iria a kahũa na macani. Koguo rĩ nĩ ta gũthiĩ kũria nũgũ ciĩ mũtitũ kana mĩtĩrengo. Andũ acio gũtirĩ hĩndĩ mangĩretĩkĩrire kahũa kagĩe mbeca, gũtirĩ hĩndĩ mangĩretĩkĩrire iria rĩgĩe mbeca. Interest itũ nĩ kĩhoto kĩa mũrĩmi wa kahũa, wa macani na wa iria. Ciũria ciĩgiĩ kũinĩkĩrĩrio gwakwo gwa barabara ya Mau itinaga kwĩyumĩria ndereti-inĩ ĩno, kũrĩa augĩte nĩ metheire kĩhonia mathĩna marĩa meyumĩrĩtie na rĩu waki ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere. Nĩ tũraiguithanirie na andũ a NEMA, nĩ tũraiguithanirie na andũ acio mũtitũ, na koguo bara ĩyo nĩ gũtangathwo na yarĩkia gũtangathwo andũ arĩa makwenda gwaka morie
urio kurihia raithi aheo wira na ena record ana kabara kali to no urihia raithi na no wa kabara wedu ngeheo no nginya uko no warihia raithi no wina record wana kabara wekate ukarikia augite kuri na tafarira nyingi cio thi wa na mbere na iria ciambiriirio no ikiamba gutiganirio kumana na wagi wa mbeca tafarira iria erire a Kenya thirikari ndiriganirwo nicio ciarugamire tondu utarihitwo ndungihota guthie na mbere turacaria ciringi bilioni 900 gacuri na tutirenda gukomba tondu tayari twina mathire maingi muno mbeca icio ru niguo turabanga kuria tugucokaniriria ni ata tuwika tuhote kungania mbeca cia kuigana nigetha China uyu na andu aria angi mahetwo contract tumanengere gicunje kiiganona macoke wira na no macoka wira gacuri one faraicio ni guthina mbere na gwako andu aria othe mararugamite matwaraga matinga macoke wira thirikari igikirira gutigirira ni yahingiria a Kenya maundu maria meranire Gachagua ni oritie andu ethi metikire kuruta maguru mao ngunia na kuingirania na maundu maria makwagirithia miturire yao Gerifo Tera Inooro TV retwa riakwa ni wa Bui wa Masharia Thaa ithatu yerekeire kuhitukia ndagika 19 tukuva tuikiria ona twacokereria icino imwe cia riboti iria turacoka nacio na tugicokereria thibitari nene ya Mwai Kibaki Nyeri kwirugamia ta thibitari kiumbe na gutiga gwitanio na thibitari ya Kenyatta. Top Killers Kenya. Tweet na mgoda Joska wa 395,000. Bukine 100,000 ishoige tore kanere. Wadau. Najua kuwa mneza do more na direct line. Do more. Sasa mneza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Letwa ni George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru hari wendia wa ngundu itu kuria the Great Oasis Gardens na Nyukie na gucokerie ngatho muno tondu ni utuhotithitie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite title ni tukuruta na wariha ngiri 100 ngiri 1 irathi guteithia andu aria matehotete ni tukwendete bikamuheani ngai akurathimia. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwa ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Oh yes, asanteni sana ni undu wa gutwarana na ithue Top Care mwaka wa 2022. Oho ni turehotana ile iheo ngurani cia kimataifa na nicio the most trusted, the most efficient
the most affordable na ingĩ nyingĩ. Oho twina mũgũnda Juja wa 595 na Joska wa 395,000. Namo mathogora maya harĩ kamũcere kanyamũ kau tũtinangĩtie tũgatinangia tũtigĩrĩre we nĩwe gwatĩra buroti. Tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Shabakers Premier League's jackpot, 6 Premier League's games, cheza na 8 ball, shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Twacokereria tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri. Thibitarĩ mũnene wa Mwai Kibaki ũrĩa ũrĩ ũthaya waya kwĩrũgamia ta thibitarĩ kĩũmbe na gũtiga gũtuĩka rũhonge rwa thibitarĩ mũnene wa kĩbũrũri wa Kenyatta. Ũhoro nĩ kũringana na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha ũrĩa ũcerete thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri na gũthũrima thibitarĩ ũcio. Martin Mũnene ouma kuo neno nĩ riboti ĩrĩa tũharĩirie. Ishera rĩa Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha rĩanjĩrĩirie wabici-inĩ ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ũrĩa ugĩte ta thirikari ya kaunti nĩ mehotorete kũruta wĩra kwa ũnyitanĩri na thirikari nene kũgacĩria ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Kuma hau Nakhumicha ekinyĩtie thibitarĩ-inĩ wa ũthaya kũrĩa minista ũyũ auma na mũcemanio na atongoria angĩ hamwe na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ. Ũmwe wa marĩa mekwaragĩrĩria nĩ ũhoro wa thibitarĩ kwĩrũgamĩrĩra ta thibitarĩ kĩũmbe. Thibitarĩ ndĩrĩrakinya hau tondũ nĩ nyitĩrĩirwo nĩ Kenyatta nigetha nginya etige gũtangatanga ehote gwĩtwara na thirikari nĩ ĩraruta wĩra mũingĩ mũno wa kũrehe facility iria itarĩ kuo. Tuthiĩte na mbere nĩ tũrageria kwarĩrĩria na twaiguanĩra gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ atĩ ona board ya management na atongoria na management ya thibitarĩ magerie kũrora stakeholders arĩa angĩ mangĩkorwo marĩ interested nigetha tuthiĩte na mbere ĩno ĩgakorwo ndagĩka ya mwisho ĩrĩ teaching and referral hospital. Kwa hivyo tumeongea na tumesikizana na viongozi pia ambao wako hapa, ile maneno ambayo tunaenda kufanya kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na MRI hapa, tunakuwa na CT scan na pia tuna improve the health workforce ili ikuje kwa standard ya level 6. Atongoria a Nyeri marauga thibitarĩ ũyũ werũgamia nĩ ũgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ aikari gũkĩra rĩu rĩrĩa ũrĩ na thibitarĩ mũnene wa Kenyatta. Angĩkorwo facility ĩno ĩrĩ ũthaya 30% of labor yagĩrĩirwo nĩ kuma ũthaya kana thĩinĩ wa Nyeri county. Oguo bodi nĩ matwĩra nĩ magũthiĩ kũrora tondũ gũkoretwo na complaint ĩyo nigetha tũndũ tũrĩa tũnini akorwo nĩ mawĩra ma casuals andũ no moke na marute. Ũthengia wa ndereti ĩno nĩ kuma na mĩario ĩkoniĩ aikari kũhũthĩra thibitarĩ ũyũ, kuona amwe nĩ maratetio nĩ gũkorwo nĩ thibitarĩ mũnene na makauga wĩna goro, no kũiguithanĩrio atĩ andũ mamathe motungata thibitarĩ-inĩ iria irĩ matũũra-inĩ mao na magoka ũthaya rĩrĩa matumwo nĩ ndagĩtarĩ kuo. Thibitarĩ ĩno nĩ level 6 na haha nĩ tũrĩ na thibitarĩ ya level 4. Ũngĩthiĩ Mahiga nĩ tũrĩ na thibitarĩ ya Kamoko, ũngĩthiĩ Shinga nĩ kũrĩ health center, nĩ kũrĩ Mũkũrwa-inĩ. Kĩrĩa andũ aitũ tũrageria kũmatarĩria metĩkĩre kũhũthĩra facility icio cia level 4 na level 5. Level 4 haha wona wathiĩ ũkũrĩhio ciringi 50, no wona waingĩra gũkũ tondũ matingĩkũingata ũkũrĩha ciringi 400. Atĩ kĩrĩa kĩtwenda gwĩkĩrĩra manani nĩ primary health kuma kũrĩa macinani nigetha mũndũ agokaga level 1, level 2, level 3, level 4 agĩkauga nĩ gũkinya level 6 tugakorwo twĩkĩte filtration system tũtika overburden thibitarĩ ĩno nigetha mũndũ wĩna mũrimũ mũritũ ndakaiyĩ kwaga mweke nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ ũkire ena kamũrimũ kanini. Maũndũ macio nĩ twauga nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria. Thibitarĩ ũyũ wakirwo na mũigana wa ciringi bilioni 1 na ũkoretwo ũkĩruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Mĩhang'o ya gũtigĩrĩra atĩ thibitarĩ ĩno nĩ yerũgamia ĩgĩthiaga na mbere, aikari a ũthaya na kaunti ya Nyeri marorio matigokage thibitarĩ ĩno angĩkorwo matiroka kũmatha ũrigiti ũgũbatara thibitarĩ nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ thibitarĩ-inĩ ya ũthaya kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene. Tutigana ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ tũhũkĩre gĩthomo kũrĩa thirikari yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrima thukuru ciothe cia mũthingi cia thirikari na cia andũ kĩũmbe nĩguo
kuhitukia wagaruru wacio gukorwo na junior secondary. Mwerekera-ini uria urekereirio ni Ministry ya Githomo, mihang'o ino ya guthurima mathukuru irakinyanirio rungu rwa unyitaniri wa Ministry ya Ugitiri hamwe na Commission ya kwandika arutani guku bururi-ini TSC. Gutigarite ihinda ria ciumia igiri niguo tamu ya mbere ya mwaka wa githomo wa 2023 yambiririe. Thirikari ni irikite mihang'o-ini ya guthurima wagiriru wa thukuru ciothe cia muthingi gukinyirania githomo gia gikiro kia junior secondary. Mutaratara-ini uria urekereirio ni Ministry ya Githomo no nginya thukuru ukorwo ukinyitie muigana wa arutwo 45 niguo witikirie gukorwo na junior secondary. Mathukuru maria matakinyitie arutwo aya meguturanirwo na mathukuru maria mari hakuhi itena-ini ria kilomita 2. Gikiro gia githomo kia arutani aria mari thukuru-ini ici no undu ungi gukurorwo kuona arutani ya junior secondary no nginya makorwo na githomo gia gikiro kia diploma. Thukuru imwe cia andu kiumbe iria ciahitukitie gukorwo na junior secondary no irathie na mbere kwihariria na guthondeka irathi na indo ingi tarabu gatagati ka maundu mangi maria marabatarania. And the checklist has basically bare minimum, the availability of the classes, the availability of the internet connectivity, the availability of a computer lab, availability of a science room, availability of a pre-technical room, a piece of land for agriculture. Niguo gwikira utiganu gatagati ka junior secondary na thukuru cia muthingi, maundu mangi thukuru ici ciekireire ni uhoro wa uniform. There's going to be a completely different uniform so that they have their sense of identity different from the others. That's why you've also seen in our school where junior secondary school will be, we have painted a different color. Mihang'o ino ya guthurima wagiriru wa mathukuru gukorwo na junior secondary yambiriirie umuthi na ifatie gukorwo ikinyaneire na riboti igacokio kuri murugamiriri munene wa githomo gugikinya tariki 23 mweri-ini uyu. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Bururi wa Kenya no guthii na mbere na kumatia ndugu yaguo na bururi wa Sudan itemini ria kurimira uiguano gatagati ka mabururi maya meri. Akiaria thutha kunyita ugeni munini wa President Kajuni Oshejania wa wathani Sudan Mohamed Hamdan Dagalo, munini wa President Rigathi Gachagua augete bururi wa Kenya na Sudan ikoretwo na ndugu ina umithio muno makiria hari ucenjania wa wonjoria na makiria uguri wa cai wa Kenya na uguo ndugu ino ni guthii na mbere na kurimirwo. Munaini wake General Dagalo na akenia tugiriti bururi wa Kenya ni gutabania ithurano cia thayo na ucenjania wa utongoria gutari na ngui oro ciothe. I've invited you here for us to explore possibilities of greater cooperation in matters trade and business between Sudan and Kenya. That your country imports a lot of tea from this country and would like you to even import more because we have the best tea in the world. Business between the people of Sudan and the people of Kenya, and we have greater cooperation. Natugicokereria andu akoro bururi-ini gukungwira kurekererio gwa kigina kiria maheagwo o mweri. Top Airlines Kenya twina mugoda Joska wa 395,000 bukine 100,000 ishoige tore kanere. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
Tunza Realtors twina a special offer hari broti cia gikiro kia iguru cia 40/80 Muthara hakuhi na Muthara Primary School. Bei ni 400,000 Kenyan shillings only. Imagine offer ya broti cia 40/80 Muthara kudu kwina motungata mothe mafata wa muingi mai thitima naguo ugitiri ni wa gikiro kia iguru na weda kuona broti ici gutwarwo ni o muthenya. Ko book site visit hora 0740 333 888 kana 0716 112 112 waranirie na ithwe. You covered. No ndaikeno ndimurakaru muno koguo ndaguthaitha reka thimu ino ndirenda kwaria nawe. Mundu uri onyitire mahira migwate ndekwendaga kinya igoti-inĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Acio othe nĩ thũ cia Prita. Ure Prita ceceni ya borithi thaa ici waga gukora utakinyite thutha wa mathaa merĩ ngwanĩrĩra njuge Prita rora nĩ orĩte nĩwe ũguo nĩ kuga atia. Letwa nĩ George wa Ciuri na ndina gikeno muno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru na rĩu phase 5 nĩ hingũku na otoria twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte title nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete nĩ kamũheani Ngai akũrathimie. Twacokereria thutha wa mĩeri 6 ya wetereri wa mbeca cia Inua Jamii cia gũteithia akũrũ na arĩa marĩ na wathe. Rĩu mbeca icio nĩ cianjĩrĩirie kũheanwo matũũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Kwale kwa mũhiano warĩ kũmwe gwa kũrĩa akũrũ mekwĩyumĩrĩtie kwamũkĩra mbeca ici marĩ na gĩkeno makiuga maramũkĩra mbeca cia mĩeri 4 no cia mweri wa 11 na wa Dithemba itirĩ ho. Jengaboi no ena riboti ĩno. Kaunti ya Kwale ni kumwe gwa kuria kuru meyumiritie kwamukira kigina kia Inua Jamii thutha wa mieri 6 kuma riria maciamukirire ria mwisho mweri wa 6 mwaka muhituku. Kama sai ase hawezi kulima hata mgwe kinyesha aturimi aduna pesa aduna nguvu za kulima. Ni kila siku asubuhi mfresha ubani chochote. Tuna watoto unasikia tunasomesha, hii ilikuwa inatusaidia kwa mambo kama haya, inatusaidia. Kwa mfano kama nikigonjeka kama alivyosema mwenzangu, naweza nikaenda hospitali nikaambia dawa hakuna, lakini nikiwa na vipendi vyangu kama hivi nikipipata sitanunua dawa nikajitibu. Marauona thengia wa gukorwo maramukira mbeca cia mieri 4 ni ikumahatura na imahumure murigo wa kwarira ciana ciao kana andu a wendi mwega rohi amuturo kuletwo uri murito. Sasa mimi ni mjane, lakini kuna wazee ambao wanatembea na fimbo, wengine hata hawajiwezi kabisa. Watu wazee hata chai hawakunywa na wako hapa mpaka sasa na wajui, wengine tikiti pia wamefanya kukopa. Hapa nilipo mimi mwenyewe pia tikiti ya kwenda nyumbani sina. Nimekuja na wenzangu wala wamepata wameenda. Sasa hii niko hapa tikiti mpaka nitapute bado nitapata. Unaona, mimi ningeomba kama ni serikali kama ni kupitisha ya kadi zile za ATM sote tupewe hizo kwa sababu sasa hapo itakuwa tumeondoa usumbufu. Ikifika wakitutangazia tunaenda benki mara moja tunachukua sisi wenyewe kuliko hiyo ya kungojea foleni mara nini vidole na mashine ndio zimetengenezwa na mwanadamu pia hizi zinaleta shida. Ona kohana uguo ni moriti aria mararugamirira wira woheani wa mbeca icio mahuthahuthie utungata uyu amuti othe mekinyitie maramukira hau hatari na wetereri utanyiheire mathaa 5 kumana na thina wa mitambo kule ndani nisikia kuna network ziwi kila siku tunapata vizuri lakini network wanaambiwa hakuna lakini hatuambiwi kama kuna nini. Taona watu wamesimama haya kila mtu kadi anarudishiwa siwi kuna nini. Tukiuliza tunaambiwa tu network na hatujajua network sisi wengine tujue ni nini. Sisi tunajua tumezoea tukija hapa tunatoa kadi yako na kitambulisho chako unapaa pesa unaenda. Lakini leo tunaambiwa kwa network mpaka imefikia inaelekea saa 9 na kitu. Tatizo limekuja hivi, sisi tuliokuepo hapa ni wale wa kutumia kadi ya mwanzo. Kadi ya mwanzo tulikuwa tunatumia vidole. Na ile vidole tulikuwa tunatumia kwa ile mashine.
waweke kadi alafu waweke vidole. Unaona? Sasa enjoy machine imekataa. Alafu wale wenzetu waliopata zile kadi za ATM zile hazina shida kwa sababu anaweza kwenda hata pale benki penye akiingiza tayari bora na pini namba zake kila kitu anatoa pesa. Ngiriboti ya Inooro TV jetagwo Jenga Wabui. Kogena kuma MCA bungeni ya kaunti ya Kirinyaga ni makindirite maabitha 5 aria mendekithitio ni Governor Anne Waiguru niguo gukorwo makinyitirira ministry itiganite thirikari-ini ya kaunti gikoro-ini kia mwanya kiria gitabanairio cikoro-ini cia bunge yo. Maabitha aya 5 aria ni hamwe na muikariri giti wa uheani wa marua ma wendia wa njohi kaunti-ini ino moretio gutigirira matanya manene ma uthii wa na mbere ni mahingirio aikari a kaunti ino toria Boni Thuku anatariria. Hindi ya gikaro kia mwanya bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga kiroko kia umuthi ni kwa ikariri giti matiganite ya kamiti itiganite mategemanire riboti cia kamiti ciao na ciegi uthurimu wa maabitha nene aria marendekithitio ni Governor Anne Waiguru. Mr. Speaker, as having today approving this gentleman, I'm sure we are not going to take much time that is required to procure whatever projects we approve in the supplementary budget. And for that reason alone, Mr. Speaker, I rise to support. Na thutha wa kumathurima kiumia kihituku maabitha ya 5 na muikariri giti bodi-ini ya uheani wa marua ma wendia wa njohi kaunti-ini ino ya Kirinyaga mahetukio ni bunge ino hatari kiremithia o giothe. Gachege is a person who start working when he sees something he want to act on it, he keeps himself quiet, Mr. Speaker, and the next minute you find in social media he has posted something and he is always that committee vetted, that is Miss Maureen Modoni Mwangi and Mr. Peter Muriuki Njeru. They demonstrated ability to serve in the 2 offices, Mr. Speaker. And I must mention that Mr. Peter Muriuki Njeru was very informed on water and irrigation services, Mr. Speaker. Oho ni maugite ati ni gukoretwo na irabu nyingi na iria ciagirire gukorwo igithingata mawatho maria maigitwo ni bunge ino na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. We have bars even very close where Honorable Makimi comes from. I think Honorable Makimi will support me to when I say that those bars make even the residents not sleep. And so I know that Mr. Kehia is equal to the task, but he must up his game on this one. The mushrooming of these brews is affecting mostly our boy child. Boy child is endangered in Kirinyaga, and most of those people, and this one we can be able to confirm that are doing this illegal business. Mr. Speaker, sir, these people are not from this county of ours. Maabitha ya Joseph Kariras wa Kigena, Frederick Fundi wa waki wa manyumba, Mori ni muthoni wa maria maturigiceirie, Peter Muremi wa mai, Njagi Gachagi wa tabarĩra cia mwanya na James Karori magitanywo ni bunge no gukorwo muhari-ini wa mbere hari kurutira muingi wa kaunti ya Kirinyaga wira kuona ati ni mahetukitio ni bunge no. Na ni twahitukia ma chief officers all the other governor aretete bamwe na chairman wa liquor licensing board wa Kirinyaga County. Na it is very important ugutweka ni undu wa batamoni tondu kuna gaps thino wa chief officers na nimo makro me accounting officers thino wa departments na riu tondu twamabitukia ni twiwega riu wajiku ni ukorwo akiona services tondu department cio the sina mandate ya gutethia programs ya county government of Kirinyaga. MC ya bunge ya Kirinyaga makiuga ati gibarua riu gitigiirwo Governor Waiguru na thirikari yake kuona ati riu ni mamuhetukiirie andu aria mena uhoti munene wa kurutira muingi wira. Na koguo ni turetikia ta bunge ya Kirinyaga ni tweka party itu ni twaruta wira witu na ni twamabitukio othe kuringana na representatives ni High Excellency the Governor, na koguo turerigirira ni mekuingira office immediately na nigetha mambiririe kurutira andu a Kirinyaga wira. Riu tondu twabitukia chief officers yeso tura expect wira wanjiririe immediately na budget ntwa kole twabitukia so gwese gutiko na cie gwatio cia wira ote kuruto tondu already budget ibo na aramara administrators ma pesa ni twabitukia.
thutha wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga gukorwo hetũkĩtie marĩtwa ma maabitha nene marĩa marendekithĩtio nĩ gavana wa igũrũ, kĩrĩa kĩroretwo igũrũ nĩ maabitha makorwo magĩtungatĩra mũingĩ na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Egyo Boni Thuku nĩ riboti ĩyo. Kũngana kwa arutani aciari kaunti-inĩ ya Kwale nĩ morĩtie thirikari ĩtigĩrĩre arutwo arĩa othe marekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũhĩtũku makĩria kuma thukuru-inĩ cia thirikari nĩ maingĩra kĩrathi gĩa form 1 na njĩra ya kũmetĩkĩria mathurwo cukuru-inĩ iria irĩ hakuhĩ na kaunti ciao nĩguo kũmahatũra mũrigo. Aciari maugĩte macokaga gũcenjia cukuru iria ciana ciao ciĩtĩtwo thutha wa gũkũrana atĩ nĩ cukuru cia day no irĩ kũraihu na kaunti yao. Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Citigarĩtie thikũ nini arutwo marike mũtaratara-inĩ wa mathomo thutha wa ihũmũka. Aciari no gwĩcũrania nĩkũ ciana ciao igwĩtwo makĩingĩra cukuru cia secondary kaunti ya Kwale. Aciari makiuga kaingĩ ciana ciao ciĩtagwo kũraya na mĩciĩ na ĩndĩ mathomaga cukuru cia kũinũkwo. Aciari maugĩte gĩkĩ kĩa gũkorwo kĩremithia gĩa gũkinyanĩria itanya rĩa 100% rĩa gũtigĩrĩra arutwo othe marĩ cukuru. So it is a challenge to us kwa sababu most of the children ambao wameitwa kwa hizo shule huwa hawaendi, na kama hawaendi wanaishia humu, wakati wakienda kwa hizo shule za humu mtaani zimejaa, wenyewe wameshachukua selection, so nakuta most of the children wanabaki nyumbani. Sisi tulikuwa tunaomba serikali yetu iweze kutuangalia wapate hizi shule za humu karibu na nyumbani, bora ziwe ni shule nzuri. Wazazi hawa bila shaka kweli na wasikitikia, karibu wote ni wazazi ambao wako chini sana, hawana makazi, lakini wanajitolea, wako na ukakamavu, kila mtu anataka mtoto wake asome. Hata hivi nasema, lakini wote hapa wamelala, lakini usione wamelala, wanafikiria kule wanakotoka. Je, mwanangu amepata max haya ataenda vipi? Arutani a cukuru iria citamũkagĩra mũbango wa irio makĩũria thirikari ĩkinyanĩrie mũbango ũcio nĩguo kũhotithia arutwo kũnyita gĩthomo na ũhũthũ hatarĩ ng'aragu. Mũrutani mũnene wa cukuru ya mũthingi ya bila shaka ĩrĩa ĩrarĩ na max cia kũiganania 284.52 Mwanaisha Saidi akiuga arutwo angĩ nĩ matĩraga cukuru rĩrĩa mĩciĩ yao yaga irio cia kũigana. Kwa hivyo kama serikali inaweza at least na sisi kutuletea kile chakula ambacho wenzetu kule Kinango wanapelekewa, akapata chakula cha mchana, hata kama jioni kule nyumbani atakosa, lakini mchana akipata kidheri hapa, nafikiri kidheri huwa kinatulia sana kwa tumbo kushinda ugali, si ni hivyo? Kwa hivyo naomba serikali kama itaweza pia ituletee chakula kama zile shule nyingine ambazo zina changamoto na huwa zinapelekewa chakula. Hakuna maji. Maji yako chini huko, wakati ukienda hakuna hata maji kidogo. Ningeomba kama walivyozungumza wenzangu, ikiwezekana hapa tunataka bodi ambayo itasaidia hii shule pamoja na ile hospitali yetu pale. Hawa wanafunzi ukiona matokeo miaka 7 ambayo imekuwa ni ile misingi bora dhabiti ambayo imewekwa, na kila mwaka tunang'ang'ana tufikishe pale mahali ambapo target imekuwa imewekwa. Mĩhang'o ya gũthurĩra arutwo a KCP ya mwaka wa 2022 cukuru cia secondary ĩtanyĩtwo kũrĩka tarĩki 16 mweri ũyũ, gũkũ arutwo acio makĩendwo kũingĩra cukuru tarĩki 30 mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Na tũgĩcokereria, thirikari ya Taita Taveta ĩnyitanĩire na bodi ya mathako kũbanga na gũtabania mahenya kaunti-inĩ ĩyo. Top Gear Love Kenya. Twina mgoda Joska wa 395,000. Bukine 100,000 ishoige tore kanere. Mwana wa ni umeiye Kwale andine soweta. Life has dealt Mweni and her son a harsh blow over and over again. But will that define their path? Kimbithi, a Viusasa original. Exclusive, fresh and exciting content. Only on Viusasa.
Etwacokereria aikaria ndorere cia Pokot na nginya Ilchamus marerahira maciaro maria manjiririe kuoneka kurumirira mutaratara uria ukoretwo ukihuthika wa kurehe uiguano gatagati ka ndorere ici. Ciana kuma ndorere ici nicio ikoretwo ikihuthika na njira ya gucirehe hamwe, undu uria riu utumite ona aciari ao macokerere ndugu iria yariho hau kabere. Toria Wambui wa Macharia aratarari. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 25 ndũrĩrĩ cia Ilchamas na Pokot mwena wa Baringo ya rũgongo itikoretwo ikionana maitho kwa maitho kumana na ũthũ ũrĩa ũkoretwo gatagatĩ kao. Makanitha oro hamwe na ikundi cia wendi mwega ikoretwo ikigeria gucokia thayo gatagati kao no makaremo. No ica-inĩ ikuhĩ amwe magĩũka na rĩciria rĩa kũhũthĩra ciana cia kuma ndũrĩrĩ ici cierĩ na njĩra ya kũgĩa na kĩgomano ona gũceranĩra nĩguo makaiguithania. Leta pamoja kupitia watoto. Tumefanya watoto wa Ilchamus na watoto wa Pokot marafiki. Tumefanya exchange program pamoja na watoto. Tumefanya exchange program pamoja na wazazi na watoto, na tumefanya familia kutoka Ilchamus watembelee familia huku upande wa Chepkalacha wa Pokot na wakaribishwe na familia mbalimbali kwa boma mbalimbali. Hawa Ilchamus tumetembelea siku ya leo, watapeleka hawa huko kwao, walale huko waone kumbe hata wale ni binadamu kama hawa. Vile walienda siku ile upande wa Chepkalacha walifanya hivyo tena. Ũndũ ũyũ rĩu ũronekana kũrehe maciaro kuona rĩu nĩ makoretwo magĩthondekwo na maruga na kũrĩanĩra gũkũ magĩthomithio bata wa thayũ gatagatĩ kao. Intact kabisa kutoka Pokot, mtoto wa Pokot na ile wa Ilchamus wamekuwa moja kabisa na wame improve kabisa hiyo connectivity between the Pokot children and the Ilchamus children. Sasa kitu moja ambayo tumeona tena ni kwamba wale wasasi ambao ni wa hao watoto wamesaidika kabisa. Ũthũ ũyũ watũmĩte ona ikari maremwo nĩ kũgerera barabara iria inyitithanĩtie matũũra maya, ũndũ ũrĩa marauga rĩu nĩ ũcenjetie no na nĩyo ciana irahũthĩra gũthiũrũrũka kũhunjia thayũ. Tayari imefunguka, magari sasa yanatumia kwa muda mrefu sana, gari haiwezi pita hapa, barabara inatawaliwa na majambazi. Lakini baada ya kujenga urafiki kati ya jamii ya Pokot na Ilchamus kupitia watoto na familia, tunaona mabadiliko. Mimi kama chief nataka hao wakae pamoja kama vile zamani walikuwa nakaa, wakuwe pamoja. Kama mtu anatembea safari yake asiulizwe anaenda wapi, asiwe na upinzani mali popote. Kwa hivyo mimi kama chief nataka hao amani ikuje, wakae pamoja. Thengia wa mĩnoga ya thabarĩ ĩno itanya rĩa ciana ici nĩ atĩ ica-inĩ ikuhĩ nĩ magũkorwo na rĩera rĩega rĩa gũkũrĩra ona gũthomera gũtarĩ na guoya oro wothe wa tharĩkĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Kũngana kuo aikari kuma kaunti ya Samburu makiria mĩena ĩrĩa ĩrĩ na tĩri mũnoru nĩ manjĩrĩirie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa irio mĩthemba ĩtiganĩte itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na wagi wa irio mwena ũcio. Arĩmi acio morĩtie thirikari yambĩke mĩtaratara ya ũrĩa mangĩgethaga maĩ rĩrĩa kwaura, amu wagi wa maĩ noguo mũhĩnga mũnene ũrĩa marĩ naguo. Ĩndĩ thoko ya irio ĩrĩ kuo mĩena ĩmwe ya kaunti mũno makĩria mwena ũrĩa mũnoru. Jenga Wambui aratarĩria. Nĩ mũgũnda kwa Meshaka Lesi Malele kaunti ya Samburu ũrĩa ũrĩkĩtie kũhĩmbĩria ũrĩmi mwena ũyũ thengia wa ũmũ na wagi wa mbura iria ĩkoragwo ĩgũmĩire mwena ũyũ, akiuga mĩena ĩmwe kaunti ĩno ĩna tĩri mũnoru ũngĩhũthĩrwo ũrĩmi-inĩ. Mchanga yetu iko na nguvu ya kusalisha chakula pia na mbolea, wakitusaidia itaweza saidia sana tupande mimea na imee vizuri. Tusipokuwa na hizo vitu mbili hakuna kazi tutafanya, kazi kubwa yenye itaonyesha tuko kufanya ukulima. Maugĩte thĩna wa maĩ na mathomo ma kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi nĩ ũmwe wa moritũ marĩa maratũnga thengia wa gũkorwo na mĩgũnda mĩnoru, makĩũria thirikari ĩmateithĩrĩrie ũrĩa mangĩgetha maĩ rĩrĩa kwaura kana ĩgathĩke thabarĩra cia maĩ ma kũrĩma. Tungependa pia tusaidie kupata maji kwa sababu mchanga wetu una uwezo kuzaa lakini shida ni maji. Rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rũrĩtio rwambĩke mĩtaratara ya kũhũra njeki andũ ethĩ
maingĩre ũrĩmi-inĩ itemi-inĩ rĩa kũnina wagi wa mawĩra amu thoko ĩkuo. Chiefs and assistant chiefs wakisaidiwa na village elders na nyumba 10 watafikia kila boma kujaribu kuona kama mtu anafanya ukulima wa mimea. We are not going to assume kwamba we are pastoralists. Kila mtu tutamfikia. Samburu County farmers, especially Samburu Central, we are agro-pastoral sub-county that we need to do diversification of crop production rather than just relying on pastoralism. Gerifotera Inooro TV jitagwo Jenga Wabui. Kũngana kwa mahenya marĩa maraharĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Taita Taveta inyitanĩire na bodi ya mathako gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marĩkĩrĩirio kĩharo-inĩ kĩa Dawson Mwanyumba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Wundanyi thĩinĩ wa kaunti ya Taita Taveta. Mũnini wa gavana wa kaunti ĩno Christine Saru augĩte manyitanĩire na bodi ya mathako bũrũri-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya gũkũria taranda makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ. Nĩ thikũ ya mũico mahenya-inĩ marĩa matabanĩtio nĩ kaunti ya Taita Taveta manyitanĩire na bodi ya Athletics Kenya itemi-inĩ rĩa gũkũria taranda gatagatĩ ka andũ ethĩ kaunti ĩno. Madhumuni ya hii cross county ni kufanya cross county kwa siku ya leo kwa sababu ya kutafuta timu ya kwenda kushiriki katika Coast Province wiki inayokuja. Lakini lengo kabisa mimi kuwa mahali hapa siku ya leo ni kwa sababu ya kuweza kushiriki mashindano haya na kuwapa ndugu zangu motisha na kuonyesha pia ni mbio ni ajira. Kwa hivyo utakapokuwa unacheza michezo, chukulia michezo kama ajira kwa sababu ukishafanya michezo na weke discipline, mbio ni ajira, na ndio maana hata mimi niko hapa siku ya leo kwa sababu ya kuweza kushiriki na ndugu zangu. Munini wa gavana kaunti ya Taita Taveta ugete thirikari na mubango wa kwambatĩria ikĩro cia iharo iria thũku akiuga nĩ arĩkĩtie gũthiũrũrũka iharo itiganĩte mwena ũyũ na ica ikuhĩ thirikari ya kaunti kũhĩtũkĩra rũhonge rwa mathako nĩmekwambĩrĩria mĩhang'o ya kũhe iharo icio wathi mwerũ. Kwa hivyo kuna haja ya kuweza kukamilisha vifaa hivi ama maeneo haya ambayo zilianza kushirikiwa na ikabaki bado haijakamilika. Kama county government tuko committed kukamilisha yale yamesalia katika uwanja huu, na nimetembea asubuhi kuangalia maeneo yale yanahusika na mambo ya michezo na vijana. Kulingana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya Athletics Kenya, he bata andũ a wendi mwega ũndũ ũmwe na honge iria itarĩ cia gĩthirikari rĩrĩa ciayumĩria gũteithĩrĩria andũ gũkũria taranda ciao cia mahenya makanyitanagĩra na bodi ĩyo. Athletics Kenya kama wenzetu wa football are the only bodies mandated to do athletics in the country. No any amorphous body atasema anaenda kuandaa michezo mahali pengine. Tunasikizana? I'm saying so that the Department of Sports does not entertain any other performance body. Inakuja leo ninasema mimi nataka kuja kuandaa mpira na CPT FKF. Ninakuja leo nataka kuandaa riadha na CPT Athletics Kenya. Nataka kuandaa netball na CPT Netball Association. Gerifotera Inooro TV jitagwo Jenga Wabui. Riboti ya Jenga Wabui nĩ tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ ma thaa ithatũ. Tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ gĩna ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Muriuki wa Muchoki. Tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya cĩko tũgũtigana riboti ya mwanya ya onjoria na ũthundũri. Ũmũthĩ riboti yo kana tabarĩra ĩyo ĩkĩrongoreria mũthundũri ũthondekaga indo cia kũhũthĩka thĩinĩ wa kĩoro iria iteithagĩrĩria andũ arĩa mena mawathe na nginya andũ arĩa akũrũ ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũtheru. Gĩa na ũtukũ mwega. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV na mbere ndaya happy new year ngĩhoka mwaka waku no ũgĩthiĩte na mbere wagĩrĩire ũyũ wa 2023. Ĩno nĩyo tabarĩra itũ ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2023 na ũmũthĩ ngũceretie gũkũ kaunti ya Nairobi nĩkuo tũgũcemania na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũmenyane nake na njĩra ndikandiki na tũmenye nĩkĩ ekaga gũkũ mwena ũyũ wa Nairobi. Namba yakwa SMS ni 22488 hara Facebook ni Inooro TV na yakwa ni Ngash Njoroge na ndiri oro muonjire na mbe mweng'ang'a wa Njoroge
icenjetie ritwa na mwaka uyu mweru wa 2023. Karibu sana thini wa ceceni ya Inooro TV. Muthuri wambe ukigeithia andu ngeithi cia mwaka mweru ucoke kimero uria witagwo na kambuni yanyu witagwo atia na niki mugikaga. Amarĩtwo njĩtagwo Alex Njagi na ngoragwo nĩ niĩ ndũgamĩrĩire kambuni ĩno ya Sato gũkũ Kenya, na kambuni ĩno ya Sato twĩhucianaga na maũndũ ma sanitation. Tũkoragwo twĩna products cithondeketwe kũheana anja kwĩ mathĩna ma basic sanitation, yani cioro iria tũtũmagĩra matũra, cioro iria itũmagĩra marima. Very nice. Muthuri ti Alex, ndino nyende unjire hihi muthondekaga cioro mithemba iriku na hihi nya mukoragwo marongoririe makorwo magicihuthira? A product types tukoragwo twina product type igĩrĩ. Imwe ira address maũndũ ma cioro na products ingĩ ira address maũndũ maigie hand washing, gwĩthamba moko. Products cia mĩthemba wa cioro nĩ ikoragwo i mĩthemba ithatu, na tukoragwo twĩna Sato stool kĩrĩa gĩa gwĩkarĩra nĩkĩhũthĩkaga gũteithia mathĩna ma andũ arĩa akũrũ nĩ ũndũ wa mathĩna ma gũkunga. Andũ makoragwo mena mawathe tofauti, people living with disabilities. Cioro ici cia gwĩkarĩra Sato stool nĩ ithiaga wega mũno gũthondeka mathĩna macio. Tukoragwo twĩna Sato pan ambayo nĩ ya gũsquati. Iyo nĩ njega mũno na mĩciĩ cioro iria iratũmĩrwo nĩ andũ maingĩ kana kũhũthĩrwo nĩ andũ aingĩ kana nginya institutions. Na nĩ tũkoragwo twĩna kĩngĩ gĩtagwo Sato flex, ona kĩo no gĩa gũsquati, gĩthondeketwo na ũstandi nĩ ũndũ wa wega wa gũgĩkĩra thĩ, na gĩkoragwo kĩna kando na kando nĩ gĩkoragwo kĩna mĩena ya gũkinyĩra. Na nĩ tũkoragwo rĩu twĩna tap, Sato tap ambayo ithondeketwe nĩ ũndũ wa usafi wa moko, na nĩ gĩhũthagĩrwo mũno kwĩ household tondũ no ũgekĩre hakuhĩ na kĩoro kana hakuhĩ na nyũmba kana hakuhĩ na gate, na nĩ kanyamũ kanini portable, nginya ũgĩthiĩ mũgũnda no ũthiĩ nako, na kena nginya ũhoro wa save environment nĩ ũndũ kahũthagĩra cuba ici cia plastic ikoragwo itetwo cia maĩ kana cia soda kana cia juice, nĩcio ihũthagĩrwo gwĩkĩra maĩ na kahũthagĩra maĩ manini. Kĩndũ kũnoti na products ici ciothe nĩ atĩ ikoragwo hina objective ya gũsave maĩ na gũsave environment. Ũndũ ũngĩ wa cioro ici citũ ikoragwo ina a very special feature, yani kaundu special muno tondu ni ikoragwo ina kamurango haha thĩ, na wĩra wa kamurango kau ni separate, yani kĩrĩa gĩathiĩ kĩoro-inĩ na ithuĩ human beings, tondu wona kamurango wathiĩ kĩoro kamurango kau kehingũraga na gakehinga automatically, gakagirĩrĩria mũrukĩ, gakagirĩrĩria ngi na nyenje kana kĩndũ gĩothe kĩngĩenda kuma kũu kĩoro gĩgĩũka ũrĩa tũrĩ, na cioro ici citũ ikoragwo ci cioro cia plastic. Alright. Ũndũ ũcio ingĩenda ũndarĩrie Muthuri ti Alex, ũngĩcia thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ ũkoraga makĩhũthĩra cioro cia ceramic. Rĩu tofauti ya iria cia ceramic na cia plastic ici mũrathondeka hihi nĩ ĩrĩkũ? Kĩoro gitũ o ũrĩa ngugĩte nĩ kĩrasave maĩ na nĩ kĩrasave environment. Kĩrĩa gĩa ceramic wakorwo nĩ mũndũ wathiĩ kũ-flash, arathiĩ kũ-flash na 8 to 10 liters, kĩoro gĩkĩ gitũ kĩhũthagĩra milliliter 200 ml kagacuba karĩa kanini ga soda. Na rĩngĩ nĩ wona kĩoro gĩkĩ gĩa ceramic mũno kĩhũthĩkaga kũndũ kwĩna sewage system kana kũndũ kwĩna piping ya maĩ, atĩ kwĩna maĩ constantly. Na cioro ici citũ nacio ira address thĩna ma sanitation kũrĩa kwĩna andũ matena sewage system, maybe nĩ cioro cia irima na kũndũ gũtena pipe to water, atĩ andũ no methambe maĩ kana maĩ mengire cistern nĩguo ma flash. Alright, kuma ho no nyende ũnjĩrie ũhoro ũkonainie na mũikarĩre kana durability ya cioro cianyu, tondũ mũndũ no eyũria hihi kĩoro kĩanyu nĩ gĩa plastic, so mũndũ no arangĩa gĩkue
no wende kumenya hihi muturire wa jokoragwo uigana atia. Cioro ici citũ cia plastic ithondeketwo na PP plastic, polypropylene, na plastic ĩno nĩ plastic ĩtĩkĩtĩkĩ nĩ ũndũ wa durability. Na ningĩ cioro cia mbere iria twekĩrire o mwaka wa 2012 na nĩ irahũthĩka nginya thaa ici. Na kuongerera cioro ici nĩ ithiĩte through lab test cia ũrugarĩ, igakorwo ira exposed wa nginya 69 degrees centigrade of heat. Kamurango gagakorwo mega test over 1 million flashes, agagakorwo nikararuta wira. So tukakorwo twina a lot of tests nginya cia durability na drop test from 6 to 10 feet na inakuwa iko sawa. Alright, kwituka namba yako SMS ya 22488. Andu maranjira ngurie he mundu wina kioro kia ndoro kuria matura-ini, yonge nake wina kioro gia ibati, yonge wina kioro kia ihiga. Hihi andu acio the no mahote kuhuthira cioro ici cianyu murathondeka? Cioro ici citu kana products ici citu ciathondekirwe ciina meciria ciĩcirĩtie mundu wothe arahuthira basic sanitation, mundu wothe wi kuria matura-ini, mundu utari na water connection, mundu aratumira kioro kia irima. Na cioro ici citu uria ithondeketwo kana uria irutaga wira ni ndukwenda uthi riu wambiririe gwaka slab wengi kana wambiririe gwaka kioro kingi, o kiu kioro giaku uhuthagira no kio uka uthimithie wega kana uthimirwo ni bundi wega niguo wongerere irima ukunike irima riaku na kioro giki kulingana na kioro kiria ungienda. Cioro ici nĩ cionekaga kundu na kundu tondu no nginya ukithondeka cioro za ici no nginya ikinyire andu aria mena bata wacio. Riu ni tu invest in a distribution network njega niguo kwina mahardware na nduka cie matura-ini. Ungithi wone nduka yandikitwe Sato ina gaposta ga Sato kana hardware yothe ungingira no morie kana mena kioro gia Sato toilet. Alright, ngatho cia mwanya muno makiria muthuriti Alex no atariria wega ni twanyita uria cioro cianyu ikoragwo cikihana na kuria cikihuthika na njira iria yagiriire. Asante sana. Miroreri guceru ni wakiiwira uria Alex atutariria. Utu kwintandira na mutaramu wije guthondeka cioro ici atwire naguo mutaratara wa guthondeka ukoragwo hana atia kuma kiambiriria nginyagia muthia nigetha tugitaukira na njira iria yagiriire. Reke tũranĩrie na very good. Karibu sana nawe muthuri utwira witagwo atia na hihi ututaririe mutaratara wa guthondeka kioro kuma kiambiriria nginyagia muthia ukoragwo hana atia ona ningi no gitwire muhuthagira raw materials iriku? Itarakwa njitagwo Daniel Kiari, ani ni koragwo guku tugithondeka cioro ici cia plastic. Tuhuthagira macini ino guthondeka cioro icio, tuthondeka na material ma PP kopo maria mehinya piu. Guthondeka kioro gia Sato pan tuhuthagira dakika seconds 50 seconds. Sato flex na screw tuhuthagira dakika imwe. Material maria tuhuthagira twikiraga hari iguru kagira macini ino niguo twakorwo twina kioro kiriku. Material maria tuhuthagira metagwo PP kopo na tuipotaga kuma suppliers aitu Middle East. Asante sana brother Kiari no atari na Japani toga muno makiria igatho cia mwanya. Mirori gwiciria no wakeigua na no wakirorera uria twagitaririo kuma kuri Alex kudumwe na Kiari ni tuona uria kioro gia plastic githondekagwo. Angĩkorwo wĩna mathĩna hihi ma kĩoro gwaku, hihi nĩ kĩa ndoro kana nĩ kĩa ihiga kana nĩ kĩa ibati, rĩu nĩ wamenya ũrĩa ũngĩka nĩgetha ũkorwo ũgĩtũgĩra ikĩro cia ũtheru thĩinĩ wa mũciĩ waku. Asante sana. Arĩ na timu yothe rĩu mana gũkũ mwena ũyũ wa industrial area ĩtongoretwo nĩ my producer ũgwĩtwo Wanja wa Ngũkũ, my cameraman ũgwĩtwo Juma, ũndũ ũmwe na my driver ũgwĩtwo Abdi. Tucemanie kiumia gĩũkĩte oro haha mĩtambo-inĩ ya Inooro TV, tuthiĩ na mbere na kũrĩma nĩ mwaka mwerũ ũyũ wa 2023. Kwĩraga ndĩ mũnjĩrũ na mbere Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo
Mũrango wa